Ni kimako na Kieha kiria kirokeire aikari ya thutha wa gutungana na mwiri wa umwe wao tauni-ini ya Mugeka kiroko kia umuthi. Mwiri wa Ndegwa wonekire mucini wa Mugeka kuria gutari kuramenyeka niki kiramuragire. Kuringana na areas wa ng'ombe na uria mararutithanagia wira na Ndegwa, ica ikuhĩ Ndegwa ni akoretwo agikaya kurio ni nda ihinda kwa ihinda, nake kirumukana wa kunyua njohi ni ndagitari no ndaigana kuthingata. Turarutaga wira wa mbao nake na twathi wira ni araugaga muno ni aragio ni nda. Ona ringi akaremwo ni wira araugaga ari muhingire njohi niuga ari muhingire njohi ni undu wa nda to thina ucio ungi wariha na no aranyuaga turageragio na ithuĩ kumwira atigane nayo thaa 10 cia ũtukũ tuma nake na twageithania oro wega na twatigana nake oro wega reka mwico ri ndaigua ningĩ nĩ gũthii ũguo. Mwena-inĩ wake Gerald Kanyengi oigite ona thengia ya muingi wa mwena uyu gukorwo magiteta kurumirira gucokereria kwa njohi cia ibango mwena uyu gutire ikinya ritacukitio ni thirikari cia matura kuhurana na njohi ino. Niĩ no ngerie kwĩra muno mbegũ njithi tiga gwĩkĩrĩra njohi muno, at least ona waga wĩra rĩ kana waga ũndũ ũngĩka rĩ kana ona kĩrĩa wanyita rĩ ndũgerie gũcokanĩrĩria kaũndũ keho na gwakinya nĩ njohi rĩ ndũnyue no mĩkĩre gĩthimi atĩ ndanyua njohi ũtukũ nginya rũcinĩ no yo ndarokera ĩngĩndeithia nakĩ ndwĩke mathabu ma maica maku no ngĩenda atĩa. Aikari aya riu ni morĩtie thirikari cia matura ihĩtane na njohi ĩno na gũtigĩrĩra nĩ yahuka kaimana. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Gathugu.